Thibitari wa Pumwani ni umwe wa iria ire gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngumo yayo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria nĩ motungata maguo atumia makĩheo ciana, no rĩu kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩtuĩte thibitari ũyũ gĩtumĩro kĩaguo. What we are worried about is the management that doesn't care about the welfare of nurses. They only care about us working. Nĩ thutha wa manathi 22 thibitari-inĩ ũyũ gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na homa ya coronavirus, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahwaru nao, andũ a bamĩrĩ ciao, o ũndũ ũmwe na arwaru arĩa maratangĩkagĩra. The management in most cases they're quiet. Yes, we have told them, we have talked to them, but they seem to be adamant about this. They send a text to people, you are negative, you are positive. I mean, how worrying is it to send a message to someone that you are positive? We don't know where the infection is coming from. Our staff are just neglected, being sent a text message instead of being condoled and seen. Ũhotekeku wa namba ĩno kwambatĩra wĩ igũrũ, amu kũrĩ ona andũ matarĩ maramũkĩra maumĩrĩra mao, ona thengia wa gũkorwo nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ kiumia kĩhĩtũku. You are supposed to take care of the staff. If you don't take care of us, how can we fight for others people? How can we be taking care of delivering mothers when our staff alone are not being taken care of? So far, the patients that have managed and nursed are 3 that have nursed and taken, referred and evacuated and been taken care of. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ, o gĩtanda thibitari-inĩ ũyũ kĩrakuua makĩria ma mũrwaru ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrongerera thibindi ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra hamwe na arwaru. No, the ward is full to capacity, that we don't lie. And when a model fails, the modelician should ask, were there other options of models that were available to manage the hospital? Kĩriga gĩkĩyumĩria thutha wa arigitani kuga matirĩ na indo cia kwĩgita mũrimũ ũyũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga ũthuthuria baranginyo nĩ ũgũtabanio, ũndũ ũrĩa wigĩte thibitari ũyũ kĩgeri-inĩ gĩa kũhingwo. If we are not protected, those who are coming to seek services from us, number one, they are at risk. Number two, they will not get the services they have come to seek for. That is the first time I have ever heard of anybody saying that there is a hospital in Nairobi that doesn't have PPEs. We have got more than enough. Oho mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ wandĩkani na gũbutwo kwa manathi nĩ ĩkĩrĩirwo nganja, rĩu arũgamĩrĩri thibitarĩ ũyũ magĩtigwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtarĩria ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.